Jumamothi ya kiumia kihituku Kenya ni mamukire riboti iria merigirire ni kumaura mbigega ya moritu ma muturire ona iheane mutaratara wa kunyorokia mwathanire mwega thirikari-ini. No thiko inya thutha ucio kiria Kenya maretiriro gituikite gitumiro kia ateti amuthengia kuiguanira mitaratara ya kugeithia garama ya muturire kuria ona icunjĩ itaiguithanirio ta gucokia igoti ria VAT ya maguta kuma gicunjĩ kia 16 nginyagia 8 gwata kweheria igoti ria nyumba. Omothe mutongoria wa Azimio Raila Odinga thutha ukorwo atanyurite ciĩgiĩ riboti ino augite Azimio gutiri undu ihurite muhuri wegiĩ riboti ino. Vile walifanya kule bado sisi hatujaketi chini ili tuhalalishe, lakini sisi tutatoa taarifa juu ya hiyo ripoti siku ya Jumatano, yani kesho kutwa. Mucemanio wa aramithi ya kiumia giki uria ukarehe hamwe ya bunge ya Azimio kuruta mwerekera wa riboti ino ni wirigirirwo gutariria mukenya uria uthiite ona mbere gucaya ni mbigega ya magoti kana kihonia ni kioneku. Kuna baadhi ya mambo ambayo hatukusikizana na tukayapendekeza rais na mzee Raila Odinga wazungumze waone kama wanaweza pata njia nyingine. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations. Siku ya Alhamisi tutakuwa na mkutano ya wabunge wote wa Azimio na tutatoa msimamo wetu kama Azimio siku hiyo. Riboti ni iria irekereirio kihonia gia thogora wa iguru wa muturire gikuoneka kugerera kunyihia mahuthiro ma honge cia thirikari ona kurenga thabari cia maabitha thirikari na gicunjĩ kia 50 harĩ 100 indi kunyihia VAT ya maguta ona kwegutia magoti mamwe gutina kinyanira. Tukifutilia VAT ya mafuta itaturudisha kwa ile shimo ya kukopa pesa ili tuweze kufanya ile kazi inafanywa na serikali. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩandĩkĩire kamĩtĩ ya kũrora ungumania EACC irũa rĩa kwenda kũmenya gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ĩno gũtumĩria ngirimiti ya thogora ya maguta ya thirikari gwa thirikari na bũrũri wa Saudi Arabia. Kugerera wakiri wake Paul Mwangi, Raila augĩte ĩno ti kandarathi ya thirikari ya Kenya, Saudi Arabia na UAE, ĩndĩ nĩ ngwatanĩro ya makambuni kĩũmbe ũndũ ũrĩa arenda gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mawatho ma ũgũri na wendia kwagararwo na nĩ watho ũrĩkũ thirikari yahũthĩrire kũhe kambuni 3 marũa. Mzigo hii imewazidi. Sasa unaona juzi niliongea juu ya mambo ya wizi ya mafuta wanaleta kutoa kule ng'ambo na wanaiba pesa. Giribotera Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.